Uga hey ikaraithe maundu maria mothe ndireka umuthi uga ye ndirameka by design na turaiguana wa mbere ni mathiko ma maito koguo andu aria megucaini muno guku ni atumia nikio wona aini ara maina ainge ni ao arume mwenda kuhurira haria nja ni mukuho karango because we have to celebrate these women. They are great. Na atumia mutiona muti ona no ginya tuonie the society that you are also great people. Neguo Mheshimiwa DG wa Nairobi, karibu sana. Senator witu kuma kura Nyandarua, karibu sana. Mheshimiwa Baini odo wa Mheshimiwa CS Kuria, karibu sana. MCA wa guku ekuo, aheshimiwa ara me guku riu ndiamenya ginya gwambiriria ha no ni ndageria muno gutigirira ati list ne iyo ya aini ni kanitha wa Idi warikia na gitumi gia kanitha wa Idi uriki ati ni tondu Mugathe Archbishop wa Ng'ombe is in the house. Thank you daddy. Thank you. Na ithu ni toy ni tugaragia kuina muno makanitha-ini ma mangi no akogwe kundu kuinagwo etiwega twari horo wama acio moyaga rwimbo nginya rutoikaine ruraumire studio inya ugakinywa ikinya oguo mareke ngwire rugacokwo thutha oguo onawe ukarwenda na mambagiriria nginya hatire rwimbo ukona na hatire rwimbo na aya angi marugamite haha na matire undu mareka no hari ari maramataimira ukona ninge ma join ureke ngwire wagaria kuingira ikinya riu Idi ne hore wa ruhiru wega. Asante sana Archbishop and all the archbishops here and all the bishops, all apostles, all reverends, all pastors, all evangelists, church elders, deacons, prophets, prophetesses, what's your name? Karangos, akorino mo kagira. No gite to dageria list ne odekera mo korino. Akorino mutira hore arohe. Ate Corinthians. Bas, all the Corinthians here, I am trying na ka wisdom karia hetu o kanini gutigirira that we have a balanced diet. Sawa sawa. Thank you. Leo musio yore wa Dorokathi. Ni uri ciana iria ciaceraga kuo tene. Na neirete moko-ini ma Dorokathi na igaikara kuo na makathinika hamwe na ciana icio ndina igiri na ya dina meta maarie Thank you Reverend. Turathie tukiamukagira seniors na ko ikarire gite-ini haha na niramenya we junior. I don't have to explain. When a senior comes in, you do the necessary. Start like Karango. Reverend Lucy Wagojuri in the house. Asante sana mam. Karibu sana. Rukinya mwagino watu majure nyuma ha. Nyuma haha. Ruko kwena ciana iria nguru cicerete muci uyu na ni aini na ya ndigwetekeria maine tondu arume omothe matireka atia no ni gwenda magwete one word na ni gwenda moke mariere maumanite thutha mutungatiri Elijah Mila okabro Muigai wa Njoroge aya ni marite kwa Dorokathi na magaikara kwa Dorokathi na ni moe Dorokathi na hinya ni moe Dorokathi na mayo direda with your wisdom a minute
a minute nyita gaka twambiririe nawe mutungatiri. Thank you very much. Bwana sifiwe. Ngeithia yugo mwathani agocwo. Ni hamari twamakwa jetago Elijah Miller na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ndi na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ni jetereire mwathani Jesu acoke niguo tukahuruke. Ndi haha niguo ndehe ndumiriri ya macakaya handu-ini ha aini tondu Bishop ni murata wakwa na twambiriirie kuina nake twamenyanire o twambia kuina miaka 30 mithiru 30 years ago. Ni na family ino twina ngwataniro ya miaka waigua ngiuga na JJ Gitahi niwe twamenyanire nake wa mbere tugicoka tukimenyana na Saitoti my brother na Saitoti na tukimenyana na Danieli na tugicoka tukimenyana na Maito Dorokathi na andu acio angi othe a family yo gutire mundu tutamenyanire na tugiikarania wega muno na family citu ikemenyana nginyo na mami to Saitoti te mutwaigua ndari mundu mwega onoka Riveroli no akoragwe mukari no riu tondu Dorokathi na kuria ri mami witu wa irimu uria muonaga akehitha to ni amenyaga no egukunywo. So nitugikarite miaka iyo muno na tugatungata Ngai hamwe na tukari athina muno. Ni ndirikanaga miaka ya 1990s nitwathiete kesha ya kuruga mwaka kuu tugathi mathiko na tutiare nginya na ngari na tumeire handu hetagwo Karunga twarugaga irimo gaikuruko kabata speaker twakuaga na mikwatango twina ndunga teno. Bwana sifiwe. Na kuhinde mwe tikano muthenya ucio Saitoti twaire he mwanake urahitukira hau muriu araruma maitu ni twamurokeire kiroko tene thaa 11 Saitoti akiruta macicio akimwira tuoka gukuonia uria mundu ekawa geruma maitu. Muthuri wako akiuma tugigiikara thi tugikiarangia akimutungatiri ndinike kiamunyitira muthenya ucio akirera akihorera na ni kihoreri uria no ni tungiarutire bara na ndikwari horo wa bara tondu twana kirwa nyingi na mundu uyu no ria ni twaruire muno ndi twaruire muno. Oh hallelujah. Ona na hau kaibaga oro uguo tuthiete oro uguo ringi ni twaruire muno kou na tukirwa bara yari nene muno na ndo no nginya tungiakiruire bara yoka mungiakiri atia senator na muthuri weho murwanyina no uyu niwe watukumithirie agetwira jigwe ringi riu ani kwaria tugikira koguo twina rugano ruraihu muno na family ino na nigukiuga atiriri ni kurito gutigwo ni muciari ona tuikarite nake miaka mingi na ota uria twanahunjirio ni mutungatiri JJ twanathie kuru tukomiria andu tukamera atiriri mutungatiri ni waririkana ati Ngai ni ari uka kumurora niguo eraga andu koguo ona inyue ngumwira Ngai ni ari uka kumurora na tugio toria Daudi augire mwana arikia gukua okiriria githamba akihaka maguta akiuga ndikurira ringi tondu mwana ni arikitie guthii na ndagacoka ni ithuĩ tukamukora. Ona inyue mwiyumiririe na mwikire hinya tondu maitu ni athiete na ndagacoka ringi nginya tene. Rekei maitu ahuruke uhoro na ngitiriha mandiko moigaga gicoka ngiigua mugambo woiga atiri gukenari ni aria othe megukua methiini wa mwathani na keroho akauga niguo makahuruke mawira mao maritu nigukorwo ciiko iria maneka ni kamoima thutha. Koguo ni wega guikara mundu ari na mitugo miega ugikaga maundu mega uri na ciiko njega tondu muthenya waku wakinya maundu macio ni makamuma thutha. Nguga thayo wa Ngai uri utangimenyeka uri utari uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no teithuranage maundu ngoro-ini cianyu mwikire hinya tondu toria kuinagwo gukuano muhaka tugakua tutingehota kweheria
no kiuria kinene nigiki ukahovanĩrio hanatia. Kũrĩ mũtungatĩri Elijah Mia rũhĩ rwega, niĩ nĩ njũĩ ũyũ nĩ mũrũthi mũhorerie nĩ Ngai. Mbara icio auga manarũa nĩ mendete kũnduta mbara icio, no ngĩkorwo nani ndĩ mũndũ mũhoreri. Mwene KDE 438J na KDJ 194Q itikira guthi harĩ ngari yaku. Nao our senior